tabarĩra nĩ reke twaranĩrie njĩtagwo Njeri wa Kamau muthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa budgeting. Page itũ ya Facebook nĩ reke twaranĩrie, yakwa nĩ Njeri wa Kamau, ũria kĩũria na ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio ĩno nĩ ageni arĩa tũkoragwo tũharĩrĩirie biũ na mena ũhoro mũingĩ mũno ũtangĩiganĩra thĩinĩ wa ndagĩka ici nini twĩnacio. Koguo ũria kĩũria gĩaku, tũma woni waku na nĩ tũkũũkinyĩria kũrĩ ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Njoke kũrĩ we Peter Karwoga, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka budgeting rĩ, ta rĩu ũguo harĩ hĩndĩ tũgĩka ũthuthuria igũrũ rĩa topic ĩno rĩ, harĩ handũ ndĩronire atĩ andũ magaga gwĩka budgeting na ũgakora atĩ mũcara waku ndũraigana mahitaji maku. Onakorwo nĩ ũra budget nĩ ũrauga kĩna nĩ kĩa nyũmba, kĩna nĩ kĩa irio, no ũgakora mbeca icio bado itiraigana, ndũretigĩria wagĩrĩirwo nĩ kũgayania atĩa onakorwo nĩ percentages kana nĩ tũtarĩrie. Nĩma gũtirĩ hĩndĩ ikaigana, no nĩkĩo tugaga atĩrĩ nĩkĩo gũkoragwo kwĩna mũbango na njuge na njĩra nguhĩ atĩ ona tũgĩbangaga kũhũthĩra mbeca ici twĩnacio tũririkane rũciũ, tũririkane ũtukũ mũru. Ũguo nĩ kuga na njĩra nguhĩ ingiuga atĩrĩ no tũgayanie na maita matatũ. Wa mbere, mbeca iria wĩnacio na mbeca iria ũrona, gĩcunjĩ kĩa 50 nuthu ya mbeca icio nĩ bills cia kawaida, nyũmba, maĩ, thitima, maũndũ ta macio marĩa ma kawaida, nginya irio iria ciothe tũrahũthĩra. Gĩcunjĩ kĩa 50 ndĩgakĩre hau. Tucoke tuge atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩatigara kĩa 50 rĩ, gĩcunjĩ kĩa 20 na nĩ gĩa bata mũno. Gĩcunjĩ kĩa 20 nĩ gĩa kũiga savings kana kũiga mbeca nĩ tondũ wa rũciũ na nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩroka. Ta rĩu ũngĩrora ona thĩna mũnene ũrĩa tũkoragwo naguo, na kwĩ hĩndĩ ona wĩiguire nginya thirikari nĩ yongereire nginya mĩaka ya kũritaya tondũ ndĩrĩ nginya na mbeca cia kũrĩha arĩa mareka atĩa pension ya arĩa mararitaya. Koguo niĩ nĩ tondũ wa rũciũ, gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa mbeca icio ndĩrona ngaci save na ngehinga mũcibi atĩ mbeca ici ndikũhutia, ici nĩcio ũtukũ mũru na nĩ cia rũciũ. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩatigara kĩa 30, rĩu kĩu no ũgayanie ũhoro wa ũcio tũkuga ũhoro wa health care, okorwo nĩ insurance kana okorwo nĩ kũrĩha development kana loan iria wĩnacio, kana mĩbango yothe ũrakoretwo ya ũthii wa na mbere, icio ũgaciarũkĩte hau. Nĩgetha rĩu na hĩndĩ ĩyo ũreka budgeting ĩyo nĩ ũrakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ndũrenda gwĩka budget ya mbeca makĩria mũrĩa we ũrona. Okay, rĩmwe nĩ ithiaga ikarũga na hau nĩho rĩu nginya rĩu bengi cigĩũkaga, bengi igagĩũka kiuga atĩrĩrĩ, reke thiĩ ngombe tũbeca tũnini cia kũ-bridge gap ĩno. No ndũkanakombe mbeca cia kũrĩa, tondũ ũrĩrĩ nĩ tũkugĩte harĩa nĩ ũrabanga, ndũkanakombe mbeca cia gũthiĩ kũgũra radio ya gũthikĩrĩria nyĩmbo na maũndũ ta macio, consumption, tũmĩtaga consumption. Ũguo nĩ kuga nĩ ũgũkorwo ũbangĩte maũndũ macio, na nĩgetha ũhote gwĩka ũguo rĩ, nĩ wega ũgayanie, ũkamenya atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ya thibitarĩ, ĩno nĩ ya cukuru, ĩno nĩ ya mũciĩ, ĩno nĩ ya irio. Rĩu wĩna categories icio rĩ, categories icio nĩ cigũkũhotithia ũhote gwĩka atĩa, kũgayania percentages icio ciothe ũguo ndageria kũgwĩta. Thank you muno Peter Karwoga. Reverend? Thank you muno. Ũguo Bwana Karwoga kuga nĩ ũndũ wa bata muno, and especially andũ arĩa maanagi through mĩcara. Ũhoro wa gũikara ta mũciĩ na ũrarĩha rent yakĩra 50% ya mũcara ũrĩa ũraheo, ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Na haha nĩho kĩndũ ta bengi gĩũkaga in handy. Ũhoro wa kuona angĩkorwo mbeca nĩ ciakinya ũrarĩha nuthu ya mũcara, nĩ wega kũ approach a financial institution ta Equity ũguo, mwarie ũhoro wa mortgage, because at the end of the day mbeca icio 50% ũrahũthĩra na kũrĩha nyũmba, ũngĩkorwo wa invest through mortgage, you'll be the beneficiary at the end of the day. The other thing twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩ even the foods budget ya irio iria tũhũthagĩra, how else can we scale it down? Na haha nĩ handũ harĩa tũkuga to involvement ya andũ othe thĩinĩ wa mũciĩ, ona nginyagia participation. Nĩ wega mũthuri rĩrĩa gwathiĩ nduka supermarket, twarana na mũtumia waku nĩgetha ũmenye kĩrĩa gĩekĩrwo gĩkabũ rĩ, thogora wakinya ha, tondũ rĩmwe kũgĩaga inegene nĩ ũhethũrire too much, no mũndũ ndaramenya itumbĩ rĩrĩa rĩroimaga ciringi 15 last week rĩu nĩ ciringi 25. Rĩu koguo hĩndĩ wamenya ũguo nĩ mũgũikara thĩ mũkorania what else do we move from here.
tondu agikorwo turakiria pancake rucini ri ngwaci no ikorwo ni ciagia raithi na riria ona athuri mekumagara ta aria makinyukagia makinya meri bwana Karuga akiuma Nairobi agithii Naikuru ukaira na andu na mutu wa githii ugathia ukagwithia bei, and it is actually more healthy than guthi kugura ucio ungi. So there are those things twagirwo kurora thiini wa budget nigetha budget itu ikorwo igithii thi na thiini wa uhoro ucio tukorwo ni tura invest in the long term. Thengio muno Peter Karuga, reke njoke kuri we nigetha ututaririe atiriri wi wa Equity Bank na tuga nio matunyitiriire uhoro wa kurehe ndereti tu ya muthenya wa umuthi riu mwita bengire Equity Bank murateithiriria atia muyuthi kana mundu uri mucie ku budget? Wa mbere ni turamenya tunyitanagira na andu a mithemba yothe, kwina aria mandikitwo, kwina aria andu a biashara na andu aria meyandikite. Wa mbere tuge taru aria mandikitwo ona magiuka gukomba ni tumeraga gutiri uria tungitikira mushahara waku tuoe makiria ma gicunji kia gatatu kia mushahara waku, gicunji kimwe kia ithatu no mwaka gitigwo uthi uhuthire mucie kuri aria moka makauga werenga mushahara wakwa wothe ni gwibanga naku tutingitikira tondu twina moral responsibility ya kuhakikisha ati mundu uyu ndeguthie gwibanga, reke tumuteithie gubanga. Wa keri kwina programs tukoragwo nacio cia guthomithia oko ni yuthi oko ni andu a biashara, ni tukoragwo na trainings tumekagira na trainings ici tondu citirehagio ri we ni uguthie bengi uge ni ndirenda kuonanio kunyitithanio na arimu aria mathomithanagia uhoro wa budgeting, na tondu rari hari ni uguthomithio na njira nyandanduku makiria gukira uria ndiragweta haha ya kunania uria ukugaya mbeca ciaku, uria ukugayania oko ni andu a biashara ni tukumuonia uria ukugayania mbeca cia biashara na mbeca cia mucie, tondu rimwe na andu a biashara ni tumathomithagia tukamera atiriri ni kuri tofauti ya mbeca cia stoko na mbeca ciaku wewe muruti wira wa biashara, tondu we wira ucio ni wakwandikite na ni wagirwo kwiriha mushara we mwene na wira ucio. Koguo ni tumatwaraga maundu-ini macio thutha mutheri ningi ni tuhotaga tariu ngirora ni turi na raini ino witagwo ya Equitel. Equitel ikoragwo na menu ithatu, ena uria ungituma mbeca na ni hari ingitumitaga my money na andu ingi matihuthagira muno. Ungithia hau Equitel ni yandikitwo my money ni gukuonia kindu gitagwo budgeting, uria ungihota gwika budget yaku na ni githomo kiho na ni gia tuhu gutiri marihi meho no ko ni andu anini ona ria turacemania nao nginya aria me cukuru ona aria tuthomithagia through Wings to Fly ni tukoragwo na giikaro nao na nginya aria me mucie yuthi tukamera atiriri ni wega wike mathabu ma kumenya tondu taru yuthi aria twi nao mahuthagira airtime wacemania nake nginya farage kira fara internet-ini kumwira atiri ni uwikite mathabu ma kumenya urahuthira bundles mbeca cigana mweri, koguo ni tukiaragia ni tugibangaga maundu macio mothe. Thengio muno Peter Karuga, reke twambe tutithie ndereti tu hani nigetha twacokererie tumenye atiriri ni maundu mariku mekiritwo mukana fiu hindiria urathondeka budget nigetha tumenye hindiria urathondeka budget ri urathondeka budget ikuhota gugutwarithia muturire waku na mbere thutha kahinda gatari kuraihu.